Well done, Dr. Njenga. Big smile. Nĩ igongona rĩa kũrugũria ibũku rĩa ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria Dr. Frank Njenga akiuga rĩramũrĩka marĩa Akenya makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria, nongereire atĩ aingĩ mararwara nĩ ũndũ wa marĩa maragerera mĩciĩ kana wĩra-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maranyitwo nĩ mĩrimũ ya kĩmeciria na macaria ũrĩa mangĩka mateithĩke gũkaga makorwo matina meigario-rĩ. Koguo rĩu ibuku rĩrĩ rĩathomwo nĩ mandĩkĩte andũ wĩra, marathomwo nĩ arimũ, marathomwo nĩ aciari, marathomwo nĩ andũ a magathĩti na nyamũ ici ingĩ ciothe, ithuothe nĩ tũkwambĩrĩria kũmenya ũrĩa mĩrimũ ya meciria ĩhana. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe atongoria rũhonge rwa borithi, atongoria kanitha na aruti a wĩra a wabici cia mũingĩ, maabitha borithi na atongoria kanitha, arĩa amwe arĩa mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ mĩrimũ ya meciria. Ũngĩthiĩ tarĩ thibitarĩ kana health center mũthenya wa ũmũthĩ andũ 30% arĩa megũthiĩ health center mena mĩrimũ ya meciria. Ũngĩthiĩ medical ward ici cia gũthondeka diabetes na maũndũ marĩa mangĩ 40% ya andũ acio mena mĩrimũ ya meciria. Ũngĩthiĩ ward ya cancer 60% ya andũ arĩa me ward icio cia cancer mena depression. Koguo nĩ kĩũru na nĩ kĩingĩ na nĩ kĩrathĩnia andũ aingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mũnini wa Speaker Gladys Sholei endekithie makuruti mbere ya mambĩrĩirie gũthomithio maũndũ megiĩ maobitha a borithi mambage gũthimwo ũgima wao wa meciria nĩguo kũhũthia wĩra wao na kũgirĩrĩria njũragano iria ikoretwo ikĩoneka gatagatĩ ka maabitha a borithi. And so rather than wait until they're doing the shootings and you're trying to train them, nip it in the bud at the beginning. Before they enter the force, you might even know which places to deploy them, even if you take them. Because if you had an assessment done, you would know that this person should not be sent to Wajir. Because we've had a lot of breakdowns from people who went to Wajir. They just don't have the emotional capacity to be able to deal with what happens there. 75% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe ya meciria ĩkoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ĩmenyeke mũndũ atarakinyia mĩaka 24 kana 25. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩrĩgĩrĩirwo gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhunjia bata wa ũgima mwega wa meciria, na kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima ũgima mwega wa meciria wa Akenya yonanĩtie atĩ kwĩna ũnyihu wa ataaramu a mĩrimũ ya meciria bũrũri-inĩ. Kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya meciria maugĩte kaingĩ kĩhumo kĩa thĩna ũyũ ũkoragwo wĩ kũrĩa mũndũ ikaraga kana hihi kũrĩa arutaga wĩra, amu kũu nĩkuo kaingĩ mũndũ atindaga mathaa marĩa maingĩ makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩmenyerera mũno makĩria hoka nĩ ũgima wa meciria rĩrĩa mararuta wĩra kana ona rĩrĩa mena bamĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Mbũi.